Barothi TV, wega umaga na muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya? Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road. Ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market. No ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Ploti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties Limited. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba to thimiti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Tuna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere Meja wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Urari wa Barothi wa Thayo TV. Ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩtwamũkĩra rũcinĩ kana mĩaraho kana hwaĩ-inĩ kana ũtukũ ũyũ kũringana na harĩa ũratwamũkĩra ũrĩ. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Ngwĩhoka nĩ ũkoretwo ũgĩthoma na maũndũ marĩa tũrathomithia haha. Nĩ ũkoretwo ũkĩmatha maingĩ ma kuma gwĩ kiugo na ndũmĩrĩri ona maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩcira haha ona mũciĩ ũrĩa tũrambĩrĩirie gwaka kũrĩa Maĩ Mahiũ wa mũtungatĩri ũrĩa wakuĩirwo andũ akĩana na indo ciake ciothe igĩthira. Ngatho nyingĩ kũrĩ andũ arĩa mamũsupportete. Asanteni sana, nĩtũrakĩrugũririe last week koguo twacokia ngatho na maũndũ marĩa mothe mathiaga na mbere gũkũ gwa Barothi wa Thayo TV ona arĩa maraparticipate thĩinĩ wa gwaka kũrĩa kanitha wa Reverend Maina wa OTC. Nĩjũĩ nĩtwĩhutĩtie na marĩa mangĩ. May God bless you so much nĩ ũndũ wa gũkorwo ũhũthĩkĩte kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ wa Ngai na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Arĩa matũhoyagĩra nĩtũmũcokagĩria ngatho mũno makĩria. Nĩtũĩ nĩ mũpũrĩaga ithenya inene gũkorwo mũrĩ intercessors aitũ ta Barothi wa Thayo TV ona andũ arĩa othe mokaga tabarĩra-inĩ citũ haha. Koguo ngacokia ngatho wĩ ta subscribe, make sure no wa subscribe kamũiria tũthiĩte na mbere nĩgetha maũndũ marĩa tũraria haha matigana kũhetũke mũthenya oro no ũmwe. Na maybe no kamũiria ngaribicĩte Reverend Maina wa OTC ndehe mbiru igĩrĩ. Na ya mbere nĩ gũkũririkania atĩ tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ andũ metagwo Express Terrazzo Center
aya nĩ njorua cia gwĩkĩra floor, na ti floor ici cia kawaida, nĩ floor ĩrĩa ĩtagwo terrazzo. Kwana korwo na tene andũ makorogago kawaida, gwĩkinya hĩndĩ ya kũhaka redoxide, gwĩkinya hĩndĩ ya tairo, no rĩu maũndũ marathiĩ macenjetie. By the way, do you know what terrazzo ti hehu as compared na tairo? Koguo we ũrekĩra terrazzo. In fact, thikũ ici tũrathiĩ tũgekĩrĩra andũ nginya mĩciĩ-inĩ kwao. Ũrakora mũndũ agĩkĩra nyũmba yake yothe terrazzo, nĩ tondũ one thing nĩ durable, easy to maintain, na ndĩrĩ hehu as compared na tairo. Na no kũririkania atĩ terrazzo ĩno gũtirĩ handũ ũtangĩkĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ona toro ũguo tu ĩrekĩrwo iganda-inĩ, makanitha-inĩ, mĩciĩ-inĩ itũ, borithi, macukuru, mathibitarĩ, na handũ hothe harakwo. Ũngĩthiĩ apartment ciothe iria ciakagwo cia gũkomborithia ciĩkĩragwo terrazzo thĩinĩ wa stairs, thĩinĩ wa floor, corridor-inĩ, faranda-inĩ na gũkũ nja. Koguo ũngĩbatara gwĩkĩrĩrwo terrazzo, choose none other than Express Terrazzo Center, tondũ ici nĩ njorua cia kũruta wĩra ũcio, marakwenderia material, magakũrehera na rori yao, magakũhe mabundi ma gwĩka installation, magakũrutĩra wĩra mũthaka mũno makĩria oficio irĩ harĩa bypass, Eastern bypass, wahetũka Kamakis, ũhetũke harĩa Kidani Mabati, na wona wakinya harĩa RFH ũkũhetũka gacĩra ga kũingĩra na Karũgũrũ, ndũkaingĩre Karũgũrũ, hau mbere nĩ ũkuona signboard cia Express Terrazzo Center. Namba cia thimũ nĩ 0798 333 0798 333 na kana 0798008008 mahũrĩre ũmũthĩ, na woiga waigua gũkũ nĩ njũĩ nĩ ũkũheo discount njega mũno makĩria. Ngũririkanie atĩ kũrĩa Matu hena kamũgũnda karĩ highway-inĩ, na niĩ ngĩigua kĩndũ kĩ highway-inĩ ndiendaga gũkũhitha. He kamũgũnda ke highway-inĩ na gatigĩtie tũburoti ta 10, just 10 of them, karoima 400,000 per plot, na nĩ handũ hega mũno makĩria. In fact, ni less than 20 minutes kuma Matu town, na ke highway-inĩ ya Thika Garissa highway. Ta imagine kĩndũ gĩkomeire highway 400,000 with a deposit of 50,000, ukahota kuoya gaburoti kagima na icio ingĩrehe within 4 months. No wega ũkũririkania atĩ the erosion inclusive of title deed, ũngĩbatara gaburoti hau niĩ na nĩ ũkwaria naniĩ, ona title nĩ niĩ ndĩnacio. On behalf of kambuni ya Villamax Properties Limited, namba yako nĩ 0798008008 0798008008, na nĩ gũthira tũrathire, na no nyende wĩhurĩrie kamwe wanenda Matu no ndũrĩ wona kĩndũ kĩ highway-inĩ gaka gakomeire highway gatigĩtie buroti 10. No woigĩre kana 3 kana 4 wĩna mweke wa gwĩka guo, ũndũ ũcio ũkorwo mwega. Ndĩkĩrĩ na we ũragũra mũgũnda, wona wagũra nĩ ũrĩheagwo title deed. Waheo title deed nĩgetha ĩkorwo ĩrĩ safe, document ciaku to title nĩ nginya cia cukuru, cia marriage, document iria ciothe wĩna cio cingĩtuĩka save wona waciĩkĩra thĩinĩ wa safe box. Ndĩrĩ goro, nĩ fireproof, nĩ waterproof, gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩhingũra tondũ wĩna cabi igĩrĩ na digital lock, we nowe wĩna kĩndũ gĩtwo login na maũndũ marĩa mangĩ mothe, na ndĩkĩrĩ goro, na nĩ ya size itiganĩte, of course na bei itiganĩte. Ũngĩenda kũreherwo na kũmenya bei yayo 0798008008 etia ũmũthĩ. Karibu sana Reverend Maina wa OTC gũkũ gwa Barũthi Thayũ TV. Thank you mũno, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Mbere nyambe ngeithie mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ wĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Reverend Maina wa OTC, na ndĩ na ũru, ngoro yakwa nĩ njega na ĩna thayũ. Na nĩ njũkĩte nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai egũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ wĩra ũyũ wa Ngai tũrutaga ũtukũ na mũthenya, na niĩ nĩ ngwĩraga wega atĩ Ngai anjĩrire ndikananoge nĩ kũruta wĩra wake. Nĩkĩo njĩkĩraga kĩo nĩgetha ndĩmũgocithie, nyambararie rĩtwa rĩake, ahe ndũmĩrĩri ngatwara, nĩ tondũ ũguo noguo kwagĩrĩire. Koguo njuge Ngai wa mwa mũrathime, inyuĩ mũbuataga Barũthi wa Thayũ, inyuĩ mũtũthikagĩrĩria, mwendete ũhoro ũrĩa twaragia, Ngai wa muoyo amũrathime. Ona inyuĩ mwakĩgĩa na handũ hagũgĩũka mũndũ akiuma na kũrĩa agoka akona ha gwaka, Ngai akũrathime na akũhingũrĩre njĩra. Na we ũrenda kũgĩa na handũ, ũrenda kũgĩa na tĩri na ndũrĩ mbia, Ngai arokũhingũrĩra njĩra ũgĩe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Rĩu tũtĩrĩgaine nawe kiumia kĩhĩtũku na tũima haha nĩ wahutĩtie ũhoro wa gĩthingithia, and to my surprise the following day I think it is on actually not the following day twaririe haha ndeto icio rũcinĩ, niĩ ngiuma Matu hwainĩ gĩthingithia. Koguo program ya kwĩkĩra nĩ hwainĩ yaranire gĩthingithia o rĩrĩ kĩarĩkia. Tũngĩokire gĩthaa-inĩ gĩa thaa ĩmwe hau ũguo thinacara. Ndaigua kĩarĩ kĩnene mũno. Yes. Na Ngai rĩ
nĩ wega nĩkĩo njugaga barothi gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta hĩndĩ ĩrĩa Ngai araria andũ magetĩkĩra kũigua mũgambo. Tarĩu niĩ rĩrĩa Ngai anjarĩria ũndũ nĩ thiaga mahoya tondũ Ngai nĩ akorwo akĩnyonia ũndũ ũcio ũrĩa ũgũka. Na gũrika rĩrĩ rita rĩa gatatũ kũgweta ũhoro wa gĩthingithia continuously tondũ nĩ wakĩarĩtio show ta igĩrĩ hau mbere. Rĩu rĩ kĩrĩa andũ mekaga rĩ rĩrĩa maigua ndũmĩrĩri ya Ngai hĩndĩ ĩyo makaga kuoya ũndũ ũcio na ũritũ, no nĩ tũrĩ ndungata tũkoragwo nacio 12 na nĩ tũthiaga mahoya nao every Thursday tũingĩraga mahoya kĩroko tene mũno gĩa thaa 11 thinacara ĩrorete tukahoya mũthenya ũcio wa Thursday tukahoera bũrũri ngamera maũndũ marĩa Ngai arĩtie, koguo nĩ harĩ kakurubu Ngai aheire thia kũmatwarĩra ũhoro ngamera Ngai araigua na tukahoya. Na nĩkĩo wonaga ona rĩmwe ndaria maũndũ haha Ngai ekugĩte nĩ egwĩka ũndũ ũcio twahoya onokorwo ũndũ ũcio nĩ ũgũka ndũgũka na ũritũ ũcio, koguo nĩ kuga atĩrĩ tondũ tiga nĩ mahoya macio tũrahoya ũndũ ũcio no ũke wĩ mũritũ mũno na gũkorwo kwĩna kĩrĩro kĩnene thĩinĩ wa bũrũri. Rĩu barothi niĩ no ũndũ ũramakia mũno na ndiũĩ tũgwĩka atĩa haha nĩ tondũ wa mbeũ ĩno njĩthĩ aya maretwo Gen Z. Wa mbere niĩ ndĩrenda kwaria na niĩ ndikwaria torĩa andũ mararia tondũ nĩ kũrĩ mũteti ũraria ũhoro wao akĩgeria gwĩtetera, no niĩ ngwaria ta mũnabii wa Ngai tondũ ũhoro ũyũ wa andũ aya nĩ ndawarĩtie ihinda rĩa mwaka ũmwe na mĩeri ũguo na ngiuga nĩ gũgoka andũ marũrũngane tondũ andũ monaga maandamano maraira. Ngai akiuga maandamano maraira nĩ magathira, na kũririkana kinya gũkũ Mwale live kũrĩa KICC 2023 mweri 7 mweri 8 wa 7 na kĩraire ekire maandamano mweri 7 wa 7 2023. Koguo rĩrĩa twekire mahoya Ngai akiuga maandamano nĩ mathira, no nĩ gũkũgĩa na mĩrũrũngano mĩingĩ mũno ĩtarathira na thirikari nĩ ĩkũritũhĩrwo mũno angĩkorwo matigũkorwo mekĩte ũrĩa Ngai augĩte. Ciugo icio nĩcio ndaheanire rĩrĩa twarĩ kũrĩa KICC. Rĩu rĩ angĩkorwo ũhoro ũyũ nĩ twawarĩtie rĩ mũndũ wa Ngai rĩ niĩ ndirakĩona hena kĩhoto tondũ ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai yakinya. Arĩa magĩrĩirwo kũigua ndũmĩrĩri na mamĩathĩkĩre rĩ nĩ mahũthirie na makĩrangĩrĩria ũndũ ũcio ona maigua magĩtua ti ta maigua. Na niĩ nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ mbeũ ĩyo njĩthĩ wanarika niĩ ndirona kinya hena bata wa andũ acio manyitwo, hatirĩ bata wa andũ acio moragwo, hatirĩ bata wa andũ acio maherithio tondũ andũ acio moka kũhingia ũrathi ũrĩa warĩ tondũ ithuĩ nĩithuĩ twaregire gwĩka ũrĩa Ngai augĩte. Tondũ korwo nĩ twekire rĩ nĩ tũngĩahoire na mathĩna maya tũratũngana namo rĩ tũtingĩramona. Koguo Gen Z andũ acio nĩ andũ a Ngai, andũ tũrathĩte ũhoro wao Ngai atĩ nĩ ekwarahũra andũ mena hinya mataretigĩra thirikari, marahũrwo na tear gas makaga kũra, magaikĩrio rithathi magakoma thĩ. Koguo ũhoro ũcio nĩ ngoretwo ndwarĩtie ihinda rĩa mwaka na mĩeri ũguo. Koguo nĩ wega mũmenyerere mũtigae kũnyita ndungata cia Ngai mũcikie thĩinĩ, na nĩ ũkĩnyita ndungata cia Ngai akũrakarĩre nĩ egũgũthingithia mũno. Na nĩkĩo ũrona o ũrĩa mũrathiĩ mũkĩmahũraga o ũrĩa mũrathiĩ mũkĩmahinyagĩrĩria nĩguo naguo mwena wa ũtongoria ũrathiĩ ũritũhĩte. Endai kũmenya mũgambo wa Ngai waugĩte atĩa tondũ wa barothi reke ngwĩre maũndũ marĩa marekĩka gũtirĩ mũndũ wĩna kĩhonia kĩa bũrũri. Ona Gen Z harĩa rĩu maũndũ marĩa mareka matiũĩ marigĩrĩrio mekũrigia gĩkĩ, mũthamaki ndoĩ maũndũ maya mekũrigĩrĩria meki. Na nĩkĩo Ngai aigire ona mwarega gwĩka ũrĩa Ngai augĩte Ngai ekũmia mũthamaki ngoro amũconorithirie mwena ũrĩa na ithuĩ tũmio ngoro tũconorithirio mwena ũyũ, yani bũrũri ũkinye handũ kwage na njĩra. Nĩ kwenda kũmwĩra andũ a Ngai mũthamaki witũ wa bũrũri wa Kenya nĩ wega tondũ nĩ kũrĩ andũ makũiguagĩra, nĩ kũrĩ andũ makuonagĩra na nĩ maiguaga rũthiomi rũrũ. Nĩ kwenda gũkwĩra o wega gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta kwenda gũtĩa mũgambo wa Ngai, no nĩ ndĩramenya atĩ wĩ mũmie ngoro nĩgetha ndũkaigue mũgambo wa Ngai. Na ti kuga atĩ ndũmĩrĩri ici itigũkinyagĩra, nĩ igũkinyagĩra. Na Ngai aigire hĩndĩ ĩrĩa igagũkinyĩrĩra na ũmenye na wage gwathĩka nĩguo ũkaritũhĩrwo
nĩ bũrũri mũno. Nĩ njũĩ maũndũ maya ngoretwo ngĩaria nĩ makinyĩte no kamamenya, no rĩrĩ nĩ kũrĩ na andũ arĩa magiragia wathĩkĩre mũgambo wa Ngai. Nĩ kũrĩ na andũ arĩa magiragia tũtigakinye harĩwe tũkwĩre ũrĩa Ngai arauga, tondũ acio mendaga gũkwĩra ũrĩa ũrenda nĩgetha magũkenie rĩrĩa bũrũri ũrora. Kũrĩa kwĩna mahĩtia, kũrĩa bũrũri ũrora, andũ acio matikwĩraga. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, andũ acio makũrigicĩirie, na barothi reke ngwĩre, niĩ ndanetwo kinya State House na thirikari ĩno ĩkuo, na mũndũ ũrĩa watũtwarire kũrĩa State House nĩ controller wa State House, no ko ndikũmũgweta rĩtwa haha. Na twathiĩ nĩ twakorire mũtungatĩri ũkoragwo kũrĩa, na ngĩmwĩra ũrĩa Ngai augĩte, na ngĩmwĩra kuma nginya haha hau nĩho ngũkwĩra, no kuma akinya haha rĩ nĩ ha mũthamaki. Na tondũ mũndũ ũyũ akoragwo State House rĩ, controller akoragwo State House rĩ, ngĩmera kinyiai ũhoro ũyũ, na mwaga kũũkinyia nĩ gũkũritũha mũno. Rĩu nĩ gũkĩrĩ thĩna, nĩ marenda gũkinyia ona me hakuhĩ na mũthamaki, no nĩ kũrĩ thĩna ũmwe, tondũ mũthamaki no kinya ambe athiĩ kũrĩ atungatĩri aya me haha, ambe amorie thikĩrĩria mũndũ ũyũ kana ndio gũthikĩrĩria atari ake akĩroho. Atari ake akĩroho, ona ti akĩroho, acio nĩ atari ake mwĩrĩ, tondũ aingĩ mamũrigicĩirie nĩ mangĩmũheaga ũhoro wa ma. Waria ciugo ciragwetirwo ndĩroragĩra TV ĩmwe hwaĩ ndĩrona mũtungatĩri ũngĩ wa nagũka Kajiado aretwo John Kamau akiuga challenge ĩrĩa ĩho nĩ tondũ kanitha nĩ yagayũkanire, kwĩna kanitha ĩrĩa State House na kanitha ĩrĩa ĩngĩ ĩna gũkũ. Ĩno ĩna gũkũ ĩrambũrĩ mwaria tondũ aya nĩ mahingirwo maitho hihi na kĩrĩa maraheo, nayo ĩrĩa kũiga ĩno ĩngĩ ndĩraigua rĩu kũhana ũguo. Kwĩna thĩna, na thĩna ũyũ wĩkũreke ngwĩre ti mũnini, na nĩ ũkũririkana kinya hĩndĩ ya thirikari ĩrĩa yarĩ ho, barothi twĩ haha no twaugaga andũ arĩa mate bũrũri, andũ arĩa magayũkania mũthamaki Uhuru na mũnini wake nĩ atungatĩri, andũ arĩa matũma bũrũri ũre piũ nĩ atungatĩri. Na ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, andũ aya no magate kinya ũthamaki ũrĩa ũgoka, tondũ matirenda kwĩra mũthamaki ũhoro wa ma, mamwĩre njĩra ĩno ũgerete ti njega. Kũmia kwa ngoro gũkũ rĩ ti kwega, tondũ nĩ Ngai ũromia mũthamaki ũrĩa twĩ nake ngoro, na njĩra-inĩ, Ngai njĩra-inĩ ya kũmũnina, Ngai njĩra-inĩ ya kũmũconorithia, Ngai njĩra-inĩ atĩ tamu yake. Reke ngwĩre kĩbarothi kinya kũrĩkia, ndikwenda kwaria mũno rĩ, tondũ njaragia rĩmwe kinya tũkanjia kũhũrwo na mahigai, no nĩ atĩrĩrĩ, kinya kũrĩkia gwake tamu rĩ nĩ kũritũ mũno. Kũrĩkia gwake tamu kwĩna thĩna mũnene mũno, kũihũrĩtwo nĩ marakara, kũihũrĩtwo nĩ mang'ũrĩka, kũihũrĩtwo nĩ maandamano, mĩrũrũngano. Na reke ngwĩre barothi, bado Gen Z reke ngwĩre ona maikaga mĩrũrũngano ĩrĩa ĩ bũrũri ũyũ ararĩkia tamu na mĩrũrũngano ĩkũhana. Nona ũrĩa Uhuru arĩkirie tamu hĩndĩ ya corona akĩrĩkia gĩtĩ-inĩ, no ti tarĩ gĩtĩ-inĩ, nĩ tondũ akĩagaga kĩrĩa gĩkuo. Rĩu Ngai araiga atĩrĩrĩ, ĩkũmũrehere corona ya mathĩna, corona ya kũmwagagia, corona ya kũmwagithia thayũ, na kũrĩ guothe arĩthiaga aria andũ marĩonaga akĩaria ũru. Ndĩrakwĩrire atĩ ũmũthĩ ona ngĩnengere andũ mbia, oneke andũ wega atĩa, Ngai nĩ ararũa na ũthamaki wake. Na nĩ wega mũthamaki wĩtĩkĩre kũigua tu ndũmĩrĩri ya Ngai. Ndanjirie kwaria kinya hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ thirikari-inĩ ĩrĩa ĩngĩ, ngĩmwĩra mwaga kũigua mũgambo wa Ngai, thirikari ĩrĩa ĩgoka ĩgakorwo na thĩna gũkĩra ĩrĩa yarĩ ho. Na harĩ korwo mwetĩkĩra kũigua, njoke ndĩmwĩre tigai kũnyita Gen Z, tiganai nao. No arĩa mĩkora maraiya rĩ, acio rĩ, tondũ rĩu mũndũ ũrakinya ũcio nĩ mũkora, nĩ nguni. Ũguo rĩ, ũcio nĩ oerwo ikinya rĩa kĩwatho. No andũ aya matarathũkia kĩndũ kĩene nĩ maandamano, makĩkinyĩra haki yao, acio mũmenye nĩ ndungata cia Ngai, na mwamanyita gũkũribũka maũndũ manene mũno. Andũ acio mwarega kũmarekia, andũ acio mwathiĩ na mbere na kũmanyita, andũ acio mathiĩ na mbere na kũragwo, ndakwĩra tũtirĩ haha, kĩũndũ kĩrĩa gĩgwĩkĩka bũrũri ũyũ na andũ acio nĩ kĩnene mũno, na nĩ gĩkwagithia mũthamaki thayũ, na to mũthamaki, gĩkwagithia kinya atongoria aya angĩ othe thayũ. Mũkinyage kinya kũndũ ũgũkora kinya gũtirĩ atongoria marathiĩ matũra mao, nĩ gwĩtigĩra, tondũ we nĩ wagire kũrũgama position ĩrĩa yarĩ yaku. Koguo andũ a Ngai ĩtĩkĩrai tu tũigue mũgambo wa Ngai. Niĩ reke ngwĩre barothi hwaĩ, niĩ ndaire ngĩhoya
ni ndeire kinya ngirira Ngai ne kuona maundu maria megukorwo mari kuo uria megukorwo me maritu riu mama Ngai muthamaki ekwiro numa ukwiro nu tondu tamu yaku ndiraiga tamu ciaku tamu yaku ena thina munene muno njoke ngwire no nie baruthi njugaga uria Ngai aranjariria nuna maundu maria munene muthamaki ehithiire munini wake Ngai ni aramona na tia gwika maundu macio me ngoro-ini yaku na andu acio marakurehere maundu nigetha utese deputy president Rigathi wa Gachagua ona twaga kumenya na meciria maitu ona twaga kumenya no ria turona thiini ya thi ya kiroho ni kuri maundu ureka Rigathi wa Gachagua na ni maritu muno no gatuma ngoro yake ikoro ina ruo no haria matari maronekana na ukuraiya-ini na baruthi na mwiroreri enda kumenya ni uhoro wa mari tutirithie muno maundu maya mataumbukite tutiguthie muno ni mekwiyumbura tondu njireria maundu maria me haha mareko ri ni marauga atiriri kiroho-ini ati kinya kurikia me hamwe ri ni gugakorwo kwina thina koguo ni kuri maundu mekwiyumiria maritu muno muthamaki na munini wake majie kuhurithanio ni andu meho na hari korwo mwetikira muthamaki wetikira kwa kuhe andu acio matu wetikire gutongoria bururi no ria mwathurirwo mwetikire kugia ngwataniro mwone uria Ngai egwika ni umuthi ndina maundu maingi baruthi ni ndenda tuthie kiugo-ini kia Ngai o ni ngenaga hindi ria kinya gugweta kiugo no ni ati andu a Ngai mwetikire tuhoe tondu mahoya nomo meguteithia bururi na njuge ha baruthi na njokerie governor wa kuria Nyeri ngatho muno Mutahi Kahiga ni tondu ni turariria nake na ne aratangathite kinya horo uyu radio-ini ya Kameme arauga ni kuri maundu Reverend Maina wa OTC aturaga aragia na arauga maundu macio riu ihinda ni ikinyu ona ukorwo ni twagire kuigua ri na tukiigua angi tukihuthia ri araugire ihinda ni ikinyu tuthikiririe munabii ucio wa Ngai na twike uria Ngai augite Mutahi wa Kahiga Ngai akurathime na gwike maundu mega tondu ni uraigire mahoya macio ni megwiko no raiga ni gutigirira no akinyira deputy president nigetha mahoya macio meko na ngwiciria baruthi mweri we nana ri ni tugukorwo na mahoya na ni date twetereire koguo mahoya maria muturaga muhoyaga maria hoyaga riu Ngai ni aigue na reke ndimwiraga ona aria maratunyururia tiugaga mahoya matigeko tugathi mwaka ungi tugathi ungi matige ndumiriri ya Ngai nditengeragio na riu ihinda-ini ria ndumiriri ni riri ni tondu ni maiguite na makauga ni tugwika mahoya macio koguo ni tukugia na date undu uria turakwihoya muno munene biu na ngakena muno tondu kwina andu ndironire marekirite nguo cia makunia kuria Naroko koguo horo uria twaragia ri ni uthiete riu biu kwina andu angi mararirio ni Ngai na ku mehumbite nguo cia makunia na korwo twahota kunyita andu acio ni wega muno tutukane tutwike kindu giki tutwike kindu kimwe ni ngwenda kuga atiriri mahoya maria tugakorwo namo ni makuhoya magukaira Ngai aturekere mehia na kumwira ni sorry tondu kuma ria twaheirwo ndumiriri ri iyo ni miaka 5 irathi guthira na tutire twathika ta bururi ona wathika wewe tutire twathika ta bururi koguo ri ha ni guthi guthaitha Ngai muno uria ngeiguire mahoya macio uria tungiathikire ri etikire kuigua tondu tutigakirute wira munene tuthie ninge tuhoe Ngai acoke atwire muririkane ndumiriri no ndaheanire ri na mukia gwathika Ngai wage kuona mehia maitu utuiguire tha koguo ni ndirakwihoya thio no riu radio kana gwamba gukorwo ngiaria uhoro wa kanitha no uria wothe kwenda gu support kanitha Ngai akurathime na gwike maundu mega na ni tuthiete wega biu na ni njui tukiuga ni gukinya mweri we 8 uguo kiuga ni guthira uguo tugukorwo turikitie maundu ma turaso twikirite yothe ninge coke tuingire kungi gwa icicio tuingire rangi-ini mutiendagia kinya icicio na rangi maundu macio mothe
nĩ tũgwĩka na nĩ njũĩ Ngai witũ ena hinya na ena ũhoti. Ũndũ ũrĩa ndĩhoya andũ aya barothi wa thayũ nĩ ũkũririkana nĩ twagũrire ngunia na nĩ ũkũririkana hĩndĩ ngunia citũ andũ morire nacio. Rĩu tũtigĩtwo na ngunia kĩndũ 140 na twĩna ngunia kĩndũ 140 rĩ, nĩ ndĩrehoya kũrĩ andũ aya matũgũrĩre ngunia, tondũ mahoya mau ndĩrerire ngavana tũkamekĩra kĩwanja ti kũndũ thĩinĩ. Na nĩ tũrenda tũgekĩra nguo cia makunia, ithuĩ tũramerire matwĩtĩkĩrie ithuĩ twekĩra nguo cia makunia, ithuĩ tũkaire Ngai witũ, tũthaithe Ngai, tondũ twathi harĩa twĩrorere ateti, twĩrorere atongoria harĩa ati tondu ni mokire na ithu ni tukire Ngai witu ndari tuigwa no ni tugathi ikonia ni manicaga na rita rĩngĩ ni guka kwaria horo wa makunia na thome maandiko ngunia yonanagia kunyiha kwihuriria muhuko onanagia kunyiha kwiyerekia ni tondu wa Ngai na nikio ndiraguthaitha we murata wakwa we wendete Ngai wendete bururi witu ona wendete mabururi tondu uria Ngai aritie ni tukahoera kinya mabururi maria Ngai augite koguo wewe bururi wothe kuri uri wi Kenya wi nanja itikira gutugurira ngunia ungihote emwe ni njega na gikoro wina ngunia oigite to kinya tu tunengere mbeca ugiko wina ngunia wina cio iria cia makongo oigite handu na itire wira matwitire nitu ona niye ngugira nigetha tuthi tuithondekithie ni undu wa mahoya ngunia emwe ni ciringi 500 ungikora na ciana 5 ri utugurire ngunia 5 ri ona ciana cia gukorwo ciihori ni igekiro ithenya ria ciana ciaku no ugakinyira kirathimo kiu mwana ucio nae humbe mundu ucio nae humbe ngunia mwana wako ima ugwatine aima maandamano-ini aima hindi ya ngaragu kana murimo-ini Ngai amuhonie ungihota ona gutwongerera ingi 5 ri Ngai no egukurathima ungihota kugura emwe ri Ngai no egukurathima iraima 500 kugura gutumithia na kuruta hari eri na kumitwara kinya haria yagirire tondu igithondeko ni yunangaga cindano muno nikio turihagio goro njuge Ngai wa murathime uria wothe ukwirutira undu-ini ucio Jesu arokurathima na gwike maundu mega ndenda tuthie thiini wa ibuku muthe tutiguthie muno ndenda tuthie thiini wa ibuku ria Mathayo 13 kurutia haria 24 niho ngwenda tuthome na gwiciria ni gututhomera na iraria uhoro mwega muno na ni njui uhoro uyu ni ugutwika uteithio hari ithuĩ ona hariwe ni tondu gutire kindu kiega ta guthikagiriria kiugo kia Ngai tondu kiugo kia Ngai no kio njira andu aitu ateti aitu maruaga ni tondu wa kwaga o kumenya kiugo giki tondu ni kio njira nikio gitwaranaga mbunge nikio kiheanaga thamaki gikaheana ite ciothe kiugo giki no kio gituaga mundu mutungatiri koguo ni wega twitikire 13 kurutia 24 Mathayo chapter number 13 verse 24 Ningĩ Jesu akimahe ngerekano ĩngĩ akĩmera atĩrĩ ũthamaki wa igũrũ ũhana ta mũndũ ũrĩa wahandire mbeũ njega mũgũnda wake ũthamaki wa igũrũ ũhana ta mũndũ ũrĩa wahandire mbeũ njega mũgũnda wake mũndũ ũrĩa mwega rĩ ahandaga maundu maria mega mundu uria mwega ri miarĩrie-inĩ yake ri ahandaga ciugo iria njega mundu uyu aranania turero horo wa mugunda wake mugunda ugithie kuhanda ri no kinya wambe urime no kinya omunyeria okorwo wina thangari ndungihanda wina thangari no kinya omunye thangari nigetha riria ugathie kuhanda ri mbeu itikana kuranire na thangari mundu uyu agiukira rucini rumwe tene agithie mugunda wake akihanda mbeu na handire mbeu iria yari njega kuringana na uria endaga na kuringana na kimera tondu ni kuri kimera kia mbembe na kimera giake kia waru kia macani kia mboco na ni uru muno kimera-ini kia waru ukorwo niguo arahanda mbembe tondu ni ukuranwo na maundu riu nake mundu uyu ri agikihanda ihinda riria riagiriire ndienda kwariria mundu wi haha wahandire maundu maku mega ukigia gatiri ihinda riria riagiriire ukigia nyumba yaku ihinda riria yagiriire ukigia na kihiko hindi riria yagiriire ukigia na wira hindi riria yagiriire
ukigĩa na ciana njega hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire to maũndũ macio mothe mĩhandĩre yamo no mbeũ tondũ ona gũciarwo no mbeũ na mbeũ ĩkoragwo kanyamũ kanini mũno no rĩrĩa wakahanda kambaga gũbuthĩra na kũu thĩinĩ nĩgetha kambĩrĩrie kũmera no mũthenya ũguo gathiaga kamerete nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũrĩmĩra nĩ kũrĩ ihinda rĩa gũitĩrĩria maĩ na gũthiĩ gũceherera wega nĩgetha mũthenya ũrĩa wakinya ũkagetha maciaro mega rĩu rĩ ta thoma raini ĩyo ĩngĩ tũigue hena ihinda nginya rĩa gũthikĩrĩra hena ihinda rĩa gũthikĩrĩra no rĩu nĩ gũkorwo kwĩna thĩna nĩ wahanda no ndũkoragwo na ihinda rĩa gũthikĩrĩra nĩ twaheana kiugo kĩega no ndũkoragwo na ihinda rĩa gũthagumia kiugo kĩu ũigue kana kĩna ũteithio thĩinĩ waku na waga gũthagumia rũhuho nĩ rũkũhuruta rwahurutana rĩ titi ihuhoke nĩ ciroka ũgakorwo mũndũ mũmaka ũkamaka o rĩmwe no mũndũ wĩna kiugo wĩhandĩte na wathikĩrĩirwo ndangĩmaka tarĩu cũthĩrĩria kũrĩ andũ maramomora indo manyũmba kũrĩ andũ marathereirio mabiacara kĩhuhũkanio gĩkĩ gĩoka rĩ nĩ kĩramahutirie nĩkĩ tondũ rĩngĩ ona harĩa wahandire mbeũ rĩ wahandire harĩa hatagĩrĩire no ũgĩthiĩ hathara nene mũno tarĩu no wona ũguo ũrakinya ũratangatha mĩgũnda ndũreranĩra kinya taitũ na ũkamera nĩ hakuhĩ na bara kwĩ mũndũ ũngĩaga kũgũra athiĩ agũre mũgũnda wĩ rungu rwa waya ya thitima na Ngai amume maitho ma kũmenya atĩ ndwĩtĩkĩrĩtio gwaka haha rĩrĩa ũkarĩkia kũrĩha nĩguo hingũkaga maitho ũkona waya kadagũrire maitho na yarĩ oro hau nĩwona ũgakoraga kinya wendeirio kũndũ nĩ rũĩ-inĩ biũ na nĩũrona handũ hau nĩ tĩri ũitĩtwo hakangirapo na we ũkagũra ũtekũmenya no warĩkia kũrĩha kĩhuhũkanio kĩrĩa rĩ gĩgoka gĩgakũhe stress either mũgathiĩ igoti-inĩ kana ũgatũra thibitarĩ ũnyuaga ndawa nĩ tondũ wa pressure nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wekire ndakũhoera Ngai mũthenya wa ũmũthĩ ndahoera bũrũri witũ mũthenya wa ũmũthĩ we wahandire mbeũ ĩrĩa njega we wahandire mbeũ ya thayũ we wahandire mbeũ njega kinya bũrũri-inĩ no nĩ kũrĩ andũ kinya makĩhandire mbeũ njũru ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire magĩkĩruma mũthamaki ũrĩa warĩ kuo moe ũthamaki-rĩ o magaikara na thayũ magaikara na gĩkeno no mbeũ ĩrĩa mahandire ĩgĩkorwo ti mbeũ njega tondũ mahandire hĩndĩ ĩrĩa ĩtagĩrĩire tondũ mũtietereire mũthamaki ũrĩa warĩ ho Uhuru Mũigai wa Kenyatta ambe arĩkie tamu yake nĩgetha mwambĩrĩrie gwetha itĩ cia ũthamaki na cia magavana mwambire kũmũhũra mũkĩhanda mbeũ ya gwĩtia ũthamaki ihinda rĩtarĩ ikinyu na nĩkĩo ũrona bũrũri witũ no kwegega ũregega tondũ maguta ma ũthamaki maitanĩrĩirio hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ nginyu nĩwega ũmenye barũthi tũtanathi Kasarani andũ aya nĩ maitĩrĩirio maguta mbere na nĩ ũkũririkana kinya Raila nĩ aitĩrĩirio maguta na gatuo mũthamaki akahumbo kanjũ ngaũni kwa nja ya bishop no ndarĩga kwa humbo yake andũ anga metukanirie nĩ kũhumbwo kũndũ kũingĩ athiaga kahumbo kathia kahumbo kwa mbũri kahumbo rĩu ona matiamenya nĩ maguta marĩkũ mara operate matingĩmenya ona kũrĩa ũthiragĩra rĩ ndũmenyaga kũrĩa ũngĩhonera rĩ ndũmenyaga tondũ ũrathi gũkũ ũgathi gũkũ na nĩkĩo ndĩrire andũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũgĩa na mũthĩnjĩri Ngai ũmwe either hana atĩa kana ikarĩte atĩa ĩno no gũkorwo ũteng'eranagia na maũndũ na mũthĩnjĩri Ngai waku ũrĩ na kĩrathimo gĩaku athomagĩra rungu rwa mũtĩ no ũyũ tũraga ũteng'eranagia na kanitha nene ta rĩu he mũndũ ũrahũrĩire thimũ hwaĩ na nĩ njũĩ no ekwĩrorera na rĩu ũguo nĩguo ndĩramwĩrire mũndũ ahũrĩire thimũ thaa 5 cia ũtukũ niĩ nogete rũithe kũrarĩ Monday nĩ ndathire mahoya kuma Thursday ndĩracoka Saturday kuma Saturday rĩ na ithuĩ tũtiagĩthiĩ Sunday Monday rĩ nĩngwĩra he maũndũ ngoragwo ndĩ namo mũndũ ũyũ mũthenya wothe ndanahũra thimũ no thaa 5 cia ũtukũ nĩguo ahũrĩra thimũ ndĩramũthikĩrĩria ahanjĩra rĩu rĩ mũtungatĩrĩ mũirĩtu ũrĩa ndakwĩraga rĩ ũkwenda njĩke atĩa nake ndĩramũthikĩrĩria arahe karũgano ndĩramũria atĩrĩrĩ nĩ ũthiaga kanitha aca ũrenda atĩa ndĩrenda ũnjĩre atĩ mũtungatĩri kana mũirĩtu ũyũ rĩ no wakwa kana ona ti mũtumia mahikanĩtie magatigana anga mũtumia ũyũ ahana ndĩramwĩrire nĩ wamba weka ũru mũno kwĩna andũ mena cancer kwĩna andũ mararĩra nĩ thĩna
kwina andu magete school fees ina riu wagiro kuhurira thimu emergency de thibitari ndoretio thibitari kwina undu wekika gwitu ni kurahia no we wonekana ona mutugo nduri angikorwo no uhurire thimu thaa 5 kunjira uhoro wa muhiki girlfriend ona yo kiri na thina na ikio njuga nie thimu imwe ndigienda ndiramwirire atiriri nona maundu mau uranjira ira mutungatiri wanyu tondu kundu guothoma aranjira ndathia kanitha riu ndiramwira oko ndugithia kanitha ri kai ungikihanda kai ungikiruta wira gwa pembe ugire musara gwa kokokora urenda kugira musara kwa Ngai riki na nduthiaga kanitha ati utindaga wikarite uguo riu nie wira ucio ndingiruta no ukire gukorwo urenda riri gucoka kanitha uretha njira ya gucoka kanitha kana kwenja guthie kanitha no nie ndingitiga gutungatira mundu uthiaga kanitha ndungatire mundu uregete na ni aramenya fiu ni uru areka tanyira boyfriend utuku ati muiritu ucio we ndukarahurire thimu ukinjira maundu ma boyfriend na girlfriend tondu kwina andu mena mathina maingi bururi witu wina kiriro kinene jensi no gukwa marakua rekei twambe tuhoere andu acio na tuhoere andu na magite maratathi makaga mawira kuguo ni wega tukarora iyo no mbeũ njuru tathoma raini yenge oigwe no riria andu othe makomete ri thu yake igiuka ikihura itindie thiini wa ngano na igithiira nona thutha wa wira mwega thutha wa kuruta wira mwega thutha wa kugiginyana kuheana ndumiriri reke ngwire baruthi kuri ona andu mokaga makahanda itindia ndumiriri ni na turaheana agakora kwina andu makomentete wega kaiga horo reverend ni waritie umwe waritie hindira ni ndaiguire kwa baruthi wa thayo no wakora kamundu kamwe gokira utuku andu metoro comment hare gakaria uru thesa cigo kwanja itari njega biu na hokiririo tuko rendira twetoro tutaramenya hindire karamenya baruthi ni munogu ndangirorera comment niguo gokiraga gakandika comment ugiokira rucini ugakora undu uria kaugite hau ona karoro konaga mundu gaka wa mbere ona gatire na ugi tondu andu aria othe maritie wega gagoka gakaria aria macokete ri kwaria thutha wa hau mbere wako ri maritie o wega ona we ukigiro kumenya thiini waku kwina mbeũ njuru aria monaga uhoro wa Ngai wa ndumiriri tutakahinga ri na ithiru ti muhingu aria maruire mokiririo utuku ri makihaka gikori ona angi riga kuhaka gikoma guo magikiuga no reke gwire nie baruthi nie horo wa Ngai ndingitiga kwaria ni tondu wa mundu nie maundu maria itoi matingi makia no nie ni njui kuria nyumaga na kuria ndorete riu mundu uyu ri agiukira utuku agithi mugunda-ini wa mundu uria agithi akihanda itindia akihandaria kindu kiari kiuru koguo ni kuri na mundu wi haha onjeroreire baruthi mundu uyu angire gitonga ona we kuri mundu onjeroreire na mundu uyu kinya ngire muhiku mundu uyu na kihiko giake gitingire githiru mundu uyu na maundu macio aragerera tiwe mwene tiwe wina thina thiini wake ni muthaka muno angire muhiku ona ena sepu njega muno ona kwaria ni aragia wega muno no kiria kina thina hakigie mundu umwe wahandire itindia thiini wa mundu ucio oririo kire kurio ni mundu rume nake agithia kira murata wake ni ndironire chari irenda kuhikia na ni njega mama na twari nyendete muno orire werire thu yaku na wewe gicoka igietha namba ya mundu ucio ikihanda itindia hari we ukiaga kihiko tareke ngwire he mundu mabaruthi na guku gwitu gicagie o mundu mwe uri mundu ringi ugiaga stress kana ugathina kana gugakigio kiundu ukanjia kuhinja no uhinje ni murimu kana uhinje ni kindu kingi ngandu ekihinja mundu umwe akihanda itindia thiini wa mundu ucio akira mundu umwe mundu ni arwari na kiucio ngekira ucio ngetire ndirerira uyu ni arwari uhoro ucio kihura itura ria gwitu kwanja murimo uyu na murimo uria kinya andu makianja gwithemaga mundu ucio tondu hindi iyo niguo kinya mukingo ri wanjiriria wakorwo gitangatho muno riu ngiguire mundu ena mukingo nawe ni uramwithema tondu wonaga to gwika atia to kugia riu mundu uyu na mathina make ri akigia na muiritu arenda kuhikia maikara thiku imwe igiri ithatu mweri umwe ri
na makihikania ri ni ahikia muiretu ri hakigia na andu manje gucema muiretu uria ahikia magienjo kumwira atiriri no menye mundu ucio ndu ni akuhikirie akoragwo e murwa muiretu ikarakara awathie mundu mathie sefa rwake wahikirie ndu mundu murwaru hey muiretu na kiagete kia riu ri ona ni ndekere murwa no akiuga atiriri atwaye uguo marauga ri ndikumetekia muno muiretu akiuga ngwaria na muthuri wakwa ndimutware athie agathimo riyo mathire thibitari no menya ituro riothe niriamenya resort yaumire ti murwaru handu ndari murimu mundu yahinyiririkite ni mathina hindi ria andu matwa kuhanda itindia ubutago wira hindi ria andu matwa gukunyarara maninaga kihiko giaku hindi ria andu matwa kuhanda maundu maria moru bururi-ini guthira uthiraga koguo kinyare othe twoi ni murwaru ri na aria othe twaragia ri tondu kwaiguikanite muri more na muri more aciari ni moi andu arika riake ni moi kinya ihi ni ciamenyete ni murwaru mukingo uriga twacokire guconoka atia tondu kinya ni twetigagira mundu ucio ndienda kwariria mundu umwe waigite biacara no hakigia mundu umwe wahandire tindia biacara ebe githira kuri mundu wa kubutithirie ona thaici ni kuri mundu we bururi wa kuraya kuri America na mabũrũri matiganite na mundu ucio athiagirwo ni mundu maimete nake Kenya uragia ngithina atia ugakora kinya andu me Kenya me bururi wa kunene na matiraiguana ni tondu he mundu wokire akihanda itindia ndakuhoera Ngai itindia icio onokorwo cieho itikugiria ukinyanire uria Ngai endaga thoma karaini kau kangi hindi ria ngano ya merire na igiciara ri hindi yo itindie ona rio rikionekana ya mera koguo riria wahanda ri ndingionekana riro urarimira ri ndikuonekana ugitiriria mai ri ndikuonekana no o riri riria ya mera ri yakinya haria ho hakugetha ri itindia ni gucianjia kuonekana urire wakuiriria kuhika mubangite uthoni no harucio ri itindia rionekanaga Friday ukaigua tuma undu kinyokoria ai oriria twaheana ndumiriri yathie gukinya ri oriria yathikiririo ri itindia riri oriria twathie gucaina oriria twathie gukinya itindia riri kaiga ona mundu ucio ndumwaragia ndaragirio ni Ngai ndakiaragirio ni wariirio ri tukarega kuigua oriria ngano ri yakinya haria ho ri nuguo mathina mokaga hindi ria biacara yaku yathie kurugama ri nuguo thu ciehandaga hindi ria ciana ciaku ciathoma ciarikia ri na ciena ugi muingi muno ri nuguo thu ciehandaga itindia igathiira mwana waku no ni ngwenda gukwira atiriri iguru ni kuri Ngai tondu tathomana-ini wenge wiguora gwathire ndungata cia mwene mugunda igiuka kuri we ikimwira atiriri mwathi witu githe ndwahandire mbeu njega mugunda waku kaitindie kiumite ku igwe tuhandire mbeu njega ona ngano yari njega na yes tugithi kuhanda ri ni twarorete wega tukona ni ngano itindia ri riuma naku kai varothi ukimenya andu aria makuhuraga umamenyaga hindi iria makuhura oria wathie kumira haria success ironekana ni hau riu niho uthagirwo wega magikioria mwathi wao itindia ri riuma naku ndigano itu na muthuri ri iraumire ku ndigano itu na mutumia ri iraumire ku ndigano itu ya muthamaki na rigathe wa Gachagua ri iraumire ku hindi ria maendaga kura me hamwe ri gutirari thina no riria kuonekana rigathe ni akinya haria ho ri riri itindia ririo karanjia kumumena o riria Uhuru akinya haria ho ri riri itindia andu othe thimu Facebook tani ukorwo wina thimu ya tachi ukauga uria wothe ukwenda no ni atiriri nake mwene agikiuga atia agicokia atiriri ni mundu uri uthunanie wekire uguo ndungata icio ikimuria atiriri ni ukwenda tuthie tukari munye ni mundu agicokia mundu ucio wikite uguo ri ni mundu uri uthunani niwe wikite uguo
niwe ukerire utuku riria twitoro athie ahanda itindia reke ngwira rekio ngwiraga ni kuri kinya magongona magi mundu agiro kurutaga utuku tondu tho iturutagira magongona utuku kuri tho yokerire hindi iria witoro we utekweigua akiruta igongona utuku gatagati akiuga ndugatherema akiuga ndukagacira akiuga ndukahika na nikio njugaga ni wega kugia na muthinjiri Ngai nigetha akamenyaga kinya magongona maria agiriirwo gukurutira utuku riria tho ciaku cietoro nigetha akamenya kinya riria agiriirwo kumomora magongona maria wanathiirwo namo maria wanathinikanio namo ciana igathinikanio ndwituragira na thayo mirimu ingi winayo kinya ni guikirio waikirio na yaikirio utuku hindi iria witoro hindi iria mundu etoro ri ni kuonekanaga mathina maingi muno hindi iria mundu etoro ri ni kuri na maroho maingi muno makoragwo magicera riera-ini ndiuri kana ni ui no ni atiriri ikaragai mwiguite ikaragai mutekuhitwo ni toro tondu wahitwo ni toro ri wahitwo ni irathimo ni wega gukiraga rimwe ukahoyaga kinya kuri utuku ni wega kugiaga na muthinjiri Ngai ungiukira utuku ati ona riria utareigua agakwera moko na iguru tondu biacara yo yathirire mathina mau winamo netho yokirire utuku ikihanda igithiuga Ngai-ini ikiuga ndukagacira igithie kinengero indo akiuga thio cige hana nigetha mundu ucio ndakanagacire kuri andu kinya maimite bururi wa Kenya magathie mabururi ma nanja no maturite na kiriro andu aria mathire guthukuma andu aria mathire maikarire na thayo nigetha makainukia no marathukuma na thina muingi angi ni magire maratathi angi manyita mbia kwona uguo kurwarago manyita mbia noguo murwanyina anyitagwo ni borithi he wanyita mbia noguo oiguaga mucii kwina kiundu na borithi reke ngwire kuri andu mararuta wira mabururi ma nanja magitwaragira makeaga aciari mbia mamacivire na waciari ri no kuria mararia riria watua guka ugite roka wiki ino ingi ukero tiga gukai toro na mbia iria ni twahuthiri na nie ndiraiga uguo toro nie ndina andu kenda mekite maundu macio kesi nyingi muno cia andu magereire undu tocio we no akiona na ndigukiui andikecie muitari ndirarikia kumicuvia muiritu ratumagira mama beikara na ciana ciake no riu arakihinda mbeca cia miaka iri yo nie ndino mukinya wa miaka 5 arokire akinya Kenya Ken Komri nigetha oe ngari cia guthie kwao ri niguo arerirwo ni nyina tiga gukai ndiuge kana nyina ero ni aroka ndareciragia uria ndege wero ira ni guka no gukinya muthenya munari nyina da understand riu mutumia haria Ken Komri aumite bururi wa Najari akioya ngari cia kwao akahurira thimu ni nyina akero tiga gukai tondu na mbia iria watumagari hatira muiretu no agwire hau agwo hau andu moya thimu yake ri tondu akinya airport ni ahurire thimu andu moya thimu yake ri makorire na mbere kuhurite mbere ni yakwa nona riu ni ndabatire Kencom ngithingiariria mundu ucio ngimwaria mundu akinyite handu kinya okira igari no ndiyuragire no ndire gwa guthie mbia hatire no ta imagine ukimwira thie ku ona yo gwitukaniro mbia cia miaka 5 ti mbia nini koguo ri ni kuri aciari mahandaga itindia kuri ciana ciao ona angi ti kuya kuria makoragwo magite no matura makwiraga tutire gia kuria tutire kina na ti kwaga tondu hena itindia arenda kuhanda nigetha we ndukanagacire no indo cia kwithire uture we ngombo hau muteithagie no riria ukathina riria wathina utire muciari ukwendaga atirira no rikindu wenda kumenya ukanguhe rugano ni reke ngwire barothi ni ndirendekire gwitu ndagia kanyamu ni ndatura itendekete miaka na miaka na ni barothi ni njikarite kinya Nairobi ngani na miaka 5 itare ndainuka tondu matire batanani ndire kiene hario yani kiundu kiruo ingigutariria oigue ruo ndona ndio nguga atire ke ndige na horocio ruo runene ni kuri aciari mahatagiriria mundu ukaigwa mundu ni ahatika fiu ukaiga riu Ngai ri reke thie okuria ndikwira no ni atiriri nie ndendeka ndi muhunjia nie ndendeka ndoneka ni ndagia kanyamu ati ni ndirainukana gakari gakwa uguo ona ge gakuru gakinya mucingia kuonekana mundu uyu na ngane we muci uyu wina njata iracaina nona
aria ngere matakire ngari acio ende no riu ni haria ngari ona gakuru manja kuga maina witu we na ngari riu ri ngai arokuhe kiria gitumaga mundu endeke thiini wa ritwa ria Jesu wiragwo makuwe na kinyururi gege haria bara maina witu tuiga haria bara ngari no ni itu ithuothe ni itu ithuothe we kugia na ngari ri gatari itu nikio gikeno gitu no ni otari ni guthinikanio riu utari kindu andu matikwendaga na nikio kwiraga wikuneti na ndungata ya ngai wina kou ona kabambia ciaku ugaciga gatiri-ini wokokorwo ndukenda ri gitwa kwendio kendia uikie mbia ciaku muhuko haukira guikara uguo na gutiri gindu gia bata ta kugia na haria hari haku ukamenya mutumia riria mugatigirwo indo ni aciari anyu makoro matariho brother ciaku ikorwo icia mbere gukuingata kaba kugia haku ukira ciana ciaku itikagaya riu ri mundu ni okire utuku na agikihanda umuthi kwina andu matuhandeire maundu moru no ni turehoka ngai raini ege kauga atia nake agicokia atiriri aca tondu mukimunya itindie mwahota kurimunyaneria na ngano okay agicokia tondu ni urio atiriri tumunye itindie ici akiuga aca tondu mwambie kumunya ri mwaga kumunyaniria na ngano mundu uria wira gwina mukingo ri o kurieragiro ri kuria handeiro itindia ri no kuo aikaranagia na andu acio mamucambagia na agicoka agiikarania na andu acio kinya riria risoti yaumire na ndenda kuga atiriri onokorwo itindia ni nyingi ni turumirwo ni twakirwo giko muno ona ni kuri na andu magiragia ndumiriri ya ngai ikinyanire ona ni kuri andu mekiraga migiko makaiga mutigakira haha no gukwira atiriri tugukuranira na acio matuthuire tugukuranira na arogi acio matuthuire tugukuranira na andu aria matuthiagira no ni atiriri muthenya wa kinya wa magetha ri no gugakuranika ngano na itindia tondu gutire hindi ngano ikamba gukura mbere ndikagethwo mbere itindia niro rikamba kweherio na rioho riigo kando nigetha ngano itigo eika ikigethwo igatwarwo haria hathiagiriire no itindia ria munyo ritingitwarwo ikumbi rikuigo kuria ricino ni riua riume no ngano ri ikugethwo na igo ikumbi we wihande bara ni nyingi magerio no maingihe nowe ukagetha kiria ukaiga kinya muthitho waku ukagetha kiria kia bata no ni atiriri acio maguthiagira thiini wa thaburi yugaga ati andu acio wonaga ta magaceire acio aganu acio matandiaga ati thutha wa ica ikuhi ni kuri hindi magaceho ta mahuti matuike akuhoha murata wakwa gie na hinya na wiyumiririe tondu ni kuri ngai matuini raini wegereiwa atia thate kuiga atiriri rekei ikuranire nginya hindi ya magetha hindi yo ri ningera agethi atiriri abai mumunye itindie na muriohe itia niguo ricinwo mucokaniririe ngano mumige ikumbi riakwa okay thoma Mathayo 13 Mathayo 15 verse 13 Mathayo 15 verse 13 Noigwe kiugo ria kiuga mwena mugunda akimera abai mutige kumunya ihinda tikinyu ni kuri mamunyaga ihinda ritari ikinyu kuri mahikaga ihinda ritari ikinyu kuri maigaga wira ihinda ritari ikinyu ni wega kuragia ngai undu uyu ndireka ri ihinda ni ikinyu ngithie bũrũri wa nanja ri ngai ihinda ni ikinyu ndigathi kuririra kuu ndigathi gucaya ukiiga kanitha ri ta wiyuragie ihinda ri ni ikinyu ta thoma raini iyo aya nake akimacokeria atiriri that is Mathayo 15:13 mumera o wothe utahanditwo ni baba uri uri iguru ni ukamunywo na miri one kiria giothe gitahanditwo ni baba uria wi iguru ni gikamunyanirio na miri tathia Korintho wa mbere 3:8 turiikie nayo Akorintho wa mbere 3 kiria giothe gitahanditwo haleluya nima andu no makuhandire maundu moru no makuhandire kihiko kunina kihiko giaku no mahande biashara yaku ithire ona ni kuri andu maguikagiria maroho makaiga ndukanagie thayo makaiga ndukanaikare na gikeno angi maguikiria maroho ma mirimu no ni atiriri ona maikia mirimu ri kiria giothe gitahanditwo ni awari
no kinya kimunyanĩrio hamwe na mĩri yakĩo. Na kĩndũ kĩramunywo na mĩri nĩ kuga kĩndũ kĩu nĩ gĩathira biũ, gũthira gĩa biũ tene na tene. Ndakũhoera Ngai acio makũhandĩire maũndũ moru, tamenya we ndũgatiga gwĩtwo ũrĩa we wĩtagwo, ndũgatiga gwĩtwo guo. Nona kĩrĩa Ngai endaga gũgũtua, ndũgatiga gwĩtwo. Tareke kwĩra barothi wa thayũ, tareke kuonia kaũndũ kanini. Haya, maya nĩ 500 tanyita. Haya, gwenda ũmakũnjie ũguo, ũmakũnjie ũrĩa mũndũ akũnjaga kĩndũ ta karatathi. Haya, nyita maya mangĩ. Haya, ta marũgamie ũguo, mau marũgamĩte ũguo. Maya nĩ 500 na nĩ marũgamu. Na matano ri mena fario ya 500. Nĩ kuga 500 ri fario ya mo ri ndũngĩrarĩra, hena mũtu, hena mboga na nĩ mũkũnyua kinya cai. Nayo fario ya ciringi 50 ri ndĩngĩgũra mũtu mũrĩe na mũnyue. No nĩ atĩrĩrĩ, 500 ũguo marũgamĩte ri nĩ kũrĩ andũ me mbere mũno mena fario nene mũno mĩtũrĩre-inĩ yao na harĩa makinyĩte. Rĩu ndenda naimo maya rĩ, ndenda ũikare ũgĩkũnja ũguo. Na rĩu rĩngĩ ũnyitĩte ũguo, kũnja biũ ũrĩa mũndũ akũnjaga karatathi. Fario ya 500 rĩ, 500 makũnja rĩ, marĩ ona fario ya 500 ona marĩ makũnje. Ndenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ manyitire gĩthomo kĩa mũndũ magĩgĩkũnja, nĩ kũrĩ andũ manyitire kĩhiko kĩa mũndũ magĩgĩkũnja, nĩ kũrĩ andũ manyitire gĩkeno gĩaku magĩgĩkũnja, makiuga na kũrĩ ũgathiĩ ndũkagacĩra. Kũrĩ andũ manyitire ũtongoria waku makĩũkũnja, ndũkahinya ũguo, ũgakũnja. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ magũkũnjire, no magũkũnjire wĩna fario. He arĩa Ngai akũigĩte, harĩ Ngai we wĩna fario tondũ ndũrĩ wa gũthira. Kĩrĩa kĩna thĩna rĩ, nĩ gũkũnjwo nĩ arogi, nĩ gũkũnjwo nĩ thũ ciaku. No nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩothe gĩkũnje rĩ, barothi, kĩrĩa gĩothe gĩkũnje rĩ, no ũrĩa ũkũnjaga rĩ, kũrĩ handũ akinyaga akaganda moko, na warĩkia kũganda moko no kinya ũkũnjũre. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, andũ acio magũkũnjire rĩ, Ngai arotũma magande moko. Acio mathirioga Ngai-inĩ rĩ, Ngai arotũma manoge nĩ gũthiĩ kuo rĩngĩ. Na marĩkia kũnoga rĩ, na githĩ to guoko gũkũnjũra, warĩkia gũkũnjũra guoko rĩ, 500 rĩ, na githĩ to gũkũnjũrwo megũkũnjũrwo. Na matigo marĩ ona fario ya 500 matinetwo merĩ tondũ nĩ makũnje, matinetwo 100 tondũ nĩ makũnje, metwo 500. Ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, acio magũkũnjire, acio magũthiĩrĩire matikeheria kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Kũrĩa Ngai endaga gũgũkinyia ndakaga gũgũkinyia tondũ nĩ magũthiĩrĩire, ndakaga gũgũkinyia tondũ mĩrimũ nĩ gũtindĩkĩte, ndakaga gũgũkinyia tondũ macira nĩ maingĩ mũno. Wĩ ũkũnjĩtwo nĩ macira, ũgakũnjwo nĩ kwaga maratathi, ũgakũnjwo nĩ kwaga wĩra. Ndaiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, acio magũkũnjire magande moko, marekererie mũtũrĩre waku wambĩrĩrie gwĩtwara, tondũ kĩrĩa gĩothe gĩtahandĩtwo nĩ awa no gĩkamunywo. No kĩmunyo na njĩra ya kũganda, no kĩmunyo na njĩra o yothe. Thoma karaini kau tũrĩkie tu. Mũndũ ũrĩa ũhandaga na mũndũ ũrĩa ũitagĩrĩria maĩ makoragwo na muoroto ũmwe, na o mũndũ akarĩhwo kũringana na wĩra wake we mwene. Kinya hau, mũndũ ũrĩa ũhandaga na ũrĩa ũitagĩrĩria maĩ. Ta rĩu werĩ ũnjĩtĩte haha nĩgetha hande ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai kũrĩ andũ aya. Wĩna thĩinĩ ũranjĩta maita maingĩ rĩ, nĩ gũitĩrĩrio ũraitĩrĩria ũhoro ũcio, wĩra ũcio, yani kũwĩkĩra hinya nĩgetha ũkinyĩre andũ aingĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, wĩra ũrĩa niĩ ndĩraruta rĩ nĩ wa kũhanda, nawe ũraruta wĩra wa gũitĩrĩria maĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, o mũndũ akarĩhwo mũcara wa wĩra ũrĩa arutaga. Okorwo we nĩ gũitĩrĩria maĩ nĩguo ũkarĩhwo, okorwo we nĩ wa kũhanda nĩguo ũkarĩhwo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mahandagĩra andũ arĩa angĩ maũndũ moru, nĩ kũrĩ na mũthenya ũroka nĩgetha nawe ũgethe kĩu wahandire. Tondũ wahanda maũndũ moru harĩ mũndũ, wahanda maũndũ moru harĩ bũrũri, onawe eterera kũrĩra. Ũrĩa warĩrĩrie mũndũ ũcio ũngĩ, onawe nĩ kũrĩ na ihinda rĩaku
ria guka kurira tarĩkia kana ini kau kangi kamwe tu nigukorwo turi turutithanagia wira hamwe na Ngai na inyuĩ mũrĩ mũgũnda wa Ngai na mwaka wa Ngai nĩ ũguo rĩu tũtingĩthoma hangĩ atĩ tũrutithanagia wĩra na Ngai tarĩu wĩra ũyũ ũraruta ũrutithanagia wĩra na Ngai tondũ tigane wĩrĩ tũtingĩũka haha tigane wĩrĩ kwĩna andũ mena mĩgũnda kwĩna andũ mena cieya ndĩronire kinya kũndũ ũrakithia estate ĩna haha estate ĩna haha nene mũno andũ acio na mekũnene rĩ mateithĩkĩte tondũ ũrarutithania wĩra na Ngai na nĩkĩo gũtirĩ mũndũ ũngĩkaya kana tũkona scandal ya bũrũri wa thayũ social media atĩ nĩ aratunyire mũndũ nyũmba atĩ nĩ aratũmĩirwo mbia cia mũgũnda ararĩa tondũ ũrutithanagia wĩra na Ngai na rĩrĩa ũngĩehera Ngai-inĩ rĩ no gũkũmenyekana na ndũngĩthiĩ kũnene rĩrĩa Reverend Maina akĩehera Ngai-inĩ rĩ no kũkamenyekana na nĩkĩo ũrona kinya andũ arĩa maraimĩrĩte akũhaka ndoro gũtirĩ kũndũ marathire tondũ matirarutithanagia wĩra na Ngai marahũraga mũndũ ũrutithanagia wĩra na Ngai kuma ngoro mũndũ ũreima mũndũ ũrehumba makunia mũndũ ũrorũra bũrũri wothe ũkĩrĩragĩra bũrũri hacoka harahũka kamũndũ oi kwanya nona mũndũ ũcio aririe ehumbĩrĩte ũguo Ngai amũhũrĩte ihũra inene mũno na ndaiga rĩu nĩngũmwĩta okorwo he handũ ndarakarire no mũndũ nĩ akĩrakaraga ndĩmũrekere na ndĩmũhoere na Ngai amũhonie tondũ Ngai nĩ amũhũrĩte mũno he mũndũ waririe ehumbĩrĩte na ndamwĩrire etererai muone ũrĩa Ngai egwĩka tondũ niĩ mũndũ wa kũhaka gĩko na ndeto hatarĩ ndingĩtĩkĩra no Ngai wakwa nĩ njũĩ nĩ andũagĩrĩra na niĩ ndikuwa mũndũ ũru atĩ we ũkĩrutithanagia wĩra na Ngai hacoka harĩka haiga atĩrĩrĩ we nawe ũthikagĩrĩria rĩ we mũgũnda wa Ngai na we mũgũnda wa Ngai rĩ koguo Ngai ena kĩhoto gĩa kũgetha kũrĩa ĩkĩte atĩa ahandĩte mũrata wakwa wewe mũgũnda wa Ngai wewe mbeũ ya Ngai na Ngai nĩ agĩrĩirwo kũgetha tondũ tũrutithanagia barothi mũhunjia na mũthikĩrĩria koguo nawe rĩ nĩ tũrarutithania wĩra wa Ngai koguo nĩ wega tarĩu barothi tũraka kĩgongona ĩtĩkĩra gũtũteithia rĩu nĩ tũkinyĩtie 600,000 ĩtiguo na nora tũrarĩ 400 tũrarĩ 100 tũroka ũguo rĩu tũtigĩtie 600,000 1.4 kũruta matandatũ itigarĩte manana na tondũ Ngai nĩ anjĩrire kwĩna andũ 175 arĩ gũkuithia mũrigo ũyũ kinya turacoyo ĩkĩro kinya kanitha ũyũ ũrĩrĩka mũrata wakwa ndiũĩ kana we wĩho igana rĩu tũrongereire nĩ mũndũ araigire nĩ egũsupport nĩegua akuithia mũrigo ũcio we ũraiguithĩka thĩinĩ waku no wende gũtũteithia kĩgongona gĩkĩ kĩarĩ kĩa mũgambo kĩgongona gĩkĩ nĩ Ngai waigire nĩ egũthura andũ arĩa megwaka angĩkorwo ũrĩ ũmwe wa kũrutithania wĩra na Ngai rĩ nĩ ũkagetha maũndũ mega tondũ tokinya ũkorwo warutithania wĩra na Ngai na kũhunjia no ũkorwo nĩ ũnyitagĩrĩra tũracoyo tũkahota gwĩkĩra rangi tũkahota kũhaka ũngĩ nake akĩrutĩra kaiga nĩ niĩ ngwĩkĩra icicio wĩra wa Ngai ũkarũga we ũteithĩtio nĩ Ngai ndũkareke kanitha wa Ngai ũmererwo nĩ nyeki kanitha ũyũ we ũthurĩtwo kwagĩte gũthurwo kinya atongoria we ũgathurwo wake kĩgongona na kĩgongona gĩkĩ kĩrarĩkana milioni 45 na twongete mwaka wa milioni 35 na andũ arĩa makĩte nĩ andũ me kũndũ gũtiganĩte ona ngĩthiĩ ndamona ona ndiũĩ ngamona rĩ no Ngai nĩ mwega nĩ njũĩ Ngai no arĩtũma tuonane ihinda rĩa kinya njuge Ngai wamwe mũrathime na mwĩke maũndũ mega na nĩ ndĩmwendete njĩtagwo Reverend Maina wa OTC ũngĩthiĩ ũrorete gwa barothi wa thayũ ũrore kuma rĩrĩa ndokire gũkũ ndũmĩrĩri iria heanĩte nĩcio ikoretwo ihingĩte mahinda-inĩ maya koguo nĩ wega tũkorwo twĩna mahoya na twende Ngai mũno na nĩ ngũka kũmũtangathĩra mweri ũyũ wenana nĩ ngũmũnengere date ĩrĩa tũgũkorwo na mahoya na mwĩtĩkĩre kũngũrithia ngunia tũrutithanie wĩra ũyũ wa Ngai niĩ nawe okorwo nĩ family yaku ya andũ 20 na tũcũcũ twaku na tũcũkũrũ twaku gũra ngunia 20 ũiguithĩke tu nĩ ngũgũra ngunia nĩgetha ithondekorwo na ihenya tondũ tũngĩgũra tũcereirwo nĩ tũkaremwo kũitumithia njuge Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega hunjagia harĩa OTC harĩa stage-inĩ ya Mũrang'a ngari cia gũthiĩ Kangĩma Mũgoiri hau nĩho tũkoragwo kanitha ũkoragwo na hema nene hau na nĩ harĩ petrol station ya Toto mũthenya wa Wednesday nĩguo tũkoragwo kũrĩa Nyamakĩma building ĩtagwo Mololine House na ndiũĩ kana rũciũ nĩ gũkaingĩrĩka tondũ gũtiramenyekana maũndũ marokorwo mũthenya tũgakĩmenya
na no gioke tondu ni ngakigeria nginya ku kiroko tene no uke tene ni kiro ciugo cikwe na thina Tuesday na Thursday niguo kurako na thina oro cio tie thina koguo Wednesday ciothe ngoragwo haria Nyamakima building etagwo Monoline House wambate iguru biu ngorofa ya mwisho o murango ucio nikuo ngoragwo naguo muthenya wa Friday ngoragwo haria bypass ya Rwai haria turaka kigongona niho Ngai anjirire hoyagire andu hau aria maratuma indo ciao aria mararehe indo ciao aria maratuitira muthanga hau niho ndindaga ngimuhoera na nithikagirira mundu we okwenda counseling mimi nakufanyia hiyo yote yanatendeka kwa sababu ya Bwana. Koguo we karibu umete na Kamakis okuga wigo stage yetagwo Samata umete na bypass ya Rwai Kagundo Road othi haria watu karitwa guka na Kamakis uga wigo stage yetagwo Samata kani thori uronekana mabati haria ma brown muraihu wa ngorofa uka hau njuge Ngai amurathime na wike maundu mega kireke tuhoe tondu no anjire tukiririkagia na ihoya Jehova Ngai tho mothani tu Jesu Kristo we mwene hinya wothe nitagutia baba na ndakwambararia ni tondu wa kiugo kiu watwitikiria twarie ritwa ria kurira ugoco ritwa ria kuria barare nake kiugo giki mwathani gituike uteithio kuri andu aku nake kiugo giki mwathani ithe witu kihingurire andu aku njira kihingurire bururi njira ona wanarika ria twina mareka maandamano ithe witu Jehova romoni uria magirirwo ni gwika na uria maririkiririo undu uyu Jehova Ngai ona muthamaki ni agite anja ya bururi atongoria me thutha wake ni magite anja ya bururi ona tungatiri ni twagite anja ya bururi we Ngai ware mari moyo niwe wina anja ya bururi uyu giuke nigetho tuteithie na utuiguire tha na riu mwathani kiugo kiria twaria ati andu aya kwina miturire yao yana kunja kunjo ni uria muru Saitani ndakuhoya witikire ithe witu kumakunjurira miturire nigetha mwathani matuike a kugacira maundu-ini mao ni tondu we wi Ngai aria arwaru baba makunjiro na maroho magikunjo no ganga na magongona mwathani ni twamakunjura mwathani ni tuona ati uria muru athirio tuku agikora kuria kwahanditwo ngano njega akihanda itindia nitigetha onuhe uria wahandite ngano mwathani ni tui kwi magongona marutagwo tuku baba mwathani nari korwo waguuriria andu aku nao mahotage kumomora magongona macio oro utuku ni tondu wira wa Saitani aurutaga ria kwina nduma na we niwe Ngai wa nduma-ini niwe Ngai wa utheri-ini we waragiria nduma-ini na ukariria utheri-ini ni tondu nduma na utheri ciothe ni ciaku riu teithia andu aku nigetha umonagie uria magirirwo ni gwika weka utaguo baba ngumonogo ciro gucokerera uguo niguo ndahoya njoi ithe witu ni waigua na ni gwika maundu mega ritwe ni rithe Ngai na ria muriu na roho mutheru twahoya ona twetikia amen namba yakwa ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 332 niyo namba yakwa ya thimu njitagwo Reverend Maina wa UTC na rio ritwa ria kibandi njitagwo Wilson Muthondu Ilungu na mundu gwitwo baruthi wa thayo ni he namba ya hai na no nyende mundu iha agie nayo tondu he ndirakwirire ni ndenda riri ni ndenda gukorwo ngicokaniriria atumia ya andigwa na kuma njarie ria ndariria guku aingi ni makoretwo makihura thimu no ndirenda makorwo makihuthira ino ya 0723 006 332 tondu yo ina maundu maingi muno no njae kumenya mutumia wa ndigwa no cio ngi na mbere ngwenda muhuthire nigetha tucokanirire tondu Ngai nyeriga kwina kiriro kinene muno gia atumia a ndigwa muhure namba ino niguthondeka ngurubu tucokanirire na nigukwira baruthi tubacokaniririe uguo tukorwo tukihoya nao na maundu maria Ngai egukorwo akiguuriria ni 0790 75 38 90 ya mahurire 98 0790 753 898 ungihura namba iyo ni ukunyita nayo ayo ni atumia ndigwa ndikahurwo ni mundu ungi asante good thank you so much to kurikiria humureri wa Barothi wa Thayo TV tafarira no ekurugamirĩirwo ni Express Terrazzo Center aria mari haria Eastern Bypass wahetukare Fitch dukawe hau mbere ni ukona signboard na muno namba ya thimu ni 07983300 kana 0798008008 niko kuhutire Shege Villa Max Properties Limited aria mari na kamugunda ke haria matuke highway ni kahutĩtie highway ya Thika
Garissa Highway na kuma Matu is less than 20 minutes. Mahorere thimo kwetukira 0798008008. When I kwenda safe box ni ndo wiki title na indo icio ingi cio the document ukuhora 0798008008 wigwatire safe box haria hothe ukwenda ureherwo no kwaria na namba iyo tukurikiria hau subscribe nigetha ndukahitũkagwo na maũndũ marĩa mothe turarĩrĩria. God bless you, bye bye. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya? Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road, ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market, no ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Ploti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties Limited. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba to thimiti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ? Ndũkamake, tũi haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twina polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease.